Thegio muno makiria ngakioka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni Jumapili ya tariki 10 February mwaka wa 2019 ndagioka niguo ngorwo ngigutambũrũkĩria mohoro na mbere ndaya maya nimo matemo ma maria tukuharĩrĩirie. Atongoria guthie na mbere na kunyita mbaru riendekithia ria gucenjia gatiba ekinaĩ atatu kũragwo mwena wa Naikuru. Kambuni cia uhandi wa mahũa iria ikoretwo ikiunithia maĩ kuma Joe mwena wa Rongai Naikuru kuheo mukana. Ni macio na mangĩ maingĩ no ndakĩrora mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo ningĩ tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩguo akorwo agĩtũrehera mohoro megiĩ mathako, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Thegio muno makiria ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO oikaine ta Susan KIBE. Riri na ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na ukumenyithia mohoro maria tukuharĩrĩirie na tukiambĩrĩria ni ati thutha wa atongoria matiganĩte ukorwo makiendekithia mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta guthie na mbere na guthamaka ona thutha wa kũrĩkia matamu make ma utongoria. Amwe ya atongoria ni mareganĩte na itua riu. Amwe aria mareganĩte na riendekithia riu ni governor wa kaunti ya Machakos Dagitari Alfred Mutua. Riboti makiria ere na mwandiki witu wa mohoro Jode wa Kongo. Riri atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megemainie na utongoria wa mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, na amwe makendekithia Uhuru wa Kenyatta athiĩ na mbere na kwĩhumba matonyo ma wathani wona tamu yake yathira. Riu gavana wa Machakos Alfred Mutua ni areganĩte na riendekithia riu akiuga kiama giake gitingĩtĩkĩra gwĩkwo mogarũrũku ma kũhe kanya utongoria ũrĩa waiguanĩirwo. And aware of the African sickness of leaders clinging to power, whether community power or national power. Maendeleo Chapchap Party does not support any proposal to remove presidential term limits. Tua augĩte we arĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkorwo gĩkwo mogarũrũku gatiba-inĩ arĩ na itanya rĩa kwagĩrithia wathani wa bũrũri wa Kenya na njĩra ya gũthondeka iturwa ngũrani nĩguo kũgacĩrithia ũtongoria. Among the first leaders to advocate for constitutional reforms which will not only ensure an inclusive national executive but also reduces the cost of running government to the benefit of all Kenyans. Atongoria makoretwo makienda Uhuru athiĩ na mbere na wathani na Uhuru we agakorwo akiugaga katika kahinda ka ũteti ĩndĩ kahinda ga kũrutĩra mũingĩ wĩra. Jameni, hatuwezi kuishi kulishwa na siasa. Tutalishwa na bidii yetu na kazi ambaye tutafanya ambaye itaondoa wananchi wetu kwa shida. But it cannot be politics from morning to night. Ini hashesheni ya Gikuyu television jetekaga Jode wa Kongo. Thegio muno makiria mwandiki witu wa mohoro Jode wa Kongo ni undu wa riboti. Tugithi na mbere ati atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kunyita mbaru bata wa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba na gũthondeka gĩturwa gĩa Prime Minister. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ mũmbunge wa Imenti North Rahim Laud ũrĩa ningĩ wendekithĩtie atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro agakorwo arĩ mũmbunge. Tubadilishe katiba kwamba tukue na viti ya kutosha, sio ati ni gharama tunaongeza. Tunataka Kenya tukue na amani, na tukiwa na amani lazima tupatie kila mji ama kila area ya Kenya wasikie wako kwa uongozi. Wale wanaanguka, number one ule ataanguka kama atakuwa amesimama president ama kama ni prime minister. Akianguka asiende nyumbani, aingie kwa bunge. Sawa sawa. Kama number 2 aingie kwa bunge ama kwa senate. Kama ni kuondoa senate tuondoe. Kama itabaki wacha number 2 aingie kwa senate. Tukiuma ja wa bũrũri nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Addis Ababa, Ethiopia. Nĩ orĩtie thirikari kũnyitanĩra na ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Uhuru arĩtie ũguo thĩinĩ wa kĩgomano kĩa atongoria a gĩtarũ kĩa Afrika, mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ethiopia.
focused and let us be driven by country initiatives. Let us plug in to those country initiatives, because as we plug in to country initiatives, then the kind of commitment that you now seek from government is possible. The kind of commitment that sees us over political cycles, the kind of commitment that is long-term, that bankers and private sector in general can have hope, confidence and trust that this is a program that will see itself over and above, a political cycle. Let us work together. Let us pool our resources. Mere 19 iria eikarite gwa kahinda karaya thiini wa mochari ya Isiolo ni koretwo iri ya guthikwo. Kurikana na urugamiriri wa thibitari ino, mere ino ni iria imwe ya iria moririirie andu ao no ndigana gukorwo kana andu aya matiagirwo gukorwo makionekana. Thutha ucio igakorwo iri ya guthikwo. Bodies ama ya kutupa bodies zile ya siku 14. Kwa tumeweza kundispose around 19 bodies ambazo most of them zilikuwa zimekaa sana. Hata kuna body request kama 3 zilikuwa zimekaa for more than 6 months, na hiyo huwa inaharibu gharama ya kumaintain the mortuary. Kitu ya kwanza, harufu, stima, ile ndawa inatumika, kwa hivyo inakuwa gharama sana kwa hospitali. Sasa tumetumia sheria ambayo ni Public Health Act Cap 242 ambayo inatupea ruhusa ya kundispose bodies zikikaa more than 14 days. Lakini kwetu tunaweka bodies mpaka tunajaribu kujulisha wenyewe, na ile tumeweza kundispose ikiwa imekaa siku kidogo kabisa ni miezi 2. Tugethie ripoti nege ni ati maafitha a borithi mwena wa Naivasha ni moragite kinai atatu, umwe wao ari mutumia aria marerikana kunyita ngari migwate thutha ucio gukorwo makiya athi indo ciao. Thimu hamwe na indo ingi ni irakorwo ikihithukio kuma kuri kinai acio, tore mwandiki witu wa Mohoro aratumenyithia ripoti o makiria. CIIKO cia ngari kunyitwo migwate barabara-ini ya kuma Naivasha guthie Naikuru ni cinyitite thinga makiria, kuona nginyagia utuku wa gukia umuthi ekwirwo atatu a muhiriga ta uyu ni marathirwo na moragwo ni maafitha a borithi barabara-ini o ino itura-ini ria Mithuri. Uhoro uyu ni wikiritwo mukonde ni munini wa OCPD wa Naivasha niwe John Kwasa, na kuria augite atatu aya umwe wao ari mutumia ni mareganire na watho wa kwineana moko-ini ma borithi, undu uria uracungiririe maafitha kumaratha. At around 7 p.m. the police managed to trace them and challenge them to surrender. This was around 7 p.m. But instead of these people surrendering, the people were around 6 in number. They started firing at the police, and the police also fired back. Mutumia ucio arekwirwo gukorwo niwe munene wa wikinae uyu, kuona ni akoretwo agiethanwo nake ni maafitha a borithi gwa kahinda karaya, na kuria maafitha maugite ekwirwo aya marari hamwe na ekwirwo angi atandatu mubango-ini wa kunyita migwate bathi ya kuma Nairobi, na aria marahofanirio ni maafitha thutha wa kumenyithio ni muingi. Kwasa no athiete na mbere kuga ekwirwo aya nio makoretwo magitongoria unyiti migwate wa ngari uria ukoretwo ugithi na mbere na njira nene barabara-ini cia kuma Nairobi guthie Naikuru, Mai Mahiu na Narok. Riu indo iria ciuma na ekwirwo aya ni hithuritio na miri yao gutwarwo nyumba ya kuiga miri ya Naivasha Referral Hospital. These things that were recovered, including the jacket, were bearing the names of those who had reported, the passengers that had reported that their items had been stolen. Like the laptop had been reported by one of the ladies, and the mobile phones. So this one is beyond any reasonable doubt that these people are the same criminals that had robbed the passengers at that area. Na ribotio ya ekinae gukorwo makiuragwo kuma kuri mwena wa Naivasha, nema ekinae ni makoretwo makiingira thiini wa ngari cia athii, thutha ucio makorwo magibora muingi, na nema ni wega uguo maafitha a borithi maragikorwo magika
ni gukorwo kuri na kionereria kuri aria angi ningi makoretwo magitabania maundu ta maya. Na riboti yo nio ikwehe kanya kwamba guthie bureki gwa kahinda kanini tukembe tuguthie mwena uria ungi wa wonjoria tugicokereria no tuguthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro koguo ndukae guthie kuraya.